kwega ni kuroneka mbura ni kura na no encourage andu mahande gutire mundu witikitie ta murimi ahanda gona gutari mbura imagine onaga matu akahanda na joe mweke uyo nanie ndikirute gucakaya kuri andu akogero acio magikuirirwo ni mama Sara na ona kuria gwitu kuria mwena wa Kaharo kuria Muranga mwanake twathomaga nake nake urahurukire ugwitwo Mwangi kuria kwa Bushe ni covid covid ni kuite andu aingi oh lord na ni ngumahe pole hari mwanake mubaruhia twathoma nake The Alliance High School na ni twaririe nake 3 days ago Nairobi Hospital akirorwo ni ndu wa covid na ni arahurukira kiroko riu news icio ni nyingi ni ngwenda kuhe family icio pole ciakwa ti Dr. Moses na hario muiretu munini mutumia munini no ucio arakwire ni ndu wa cancer ya cervix wana guku Masaku thoma nake kanitha kuria Kahawa West onake ni ngwenda kuhe pole andu wa Roda Muthiani kwina uria kuhana ni atiriri wangeci nie dirani na thiko ithatu itonete mundu njui either murata wakwa kana mundu turutithanitie nake wira handu urakuo ni covid itare na andu njui me thiini wa ICU kuria Kenyatta Teaching and Referral kuria Kenyatta Bagathi of course ndikire ndagitari koguo ni ndikire andu aingi koguo president akioya jukumu ya kuga Nairobi na Masako na Naikuru ati kwina murimu muingi andu amwe matiramenya no ni important tumenye ti kwega na twi kianjiriria gia third wave tutire gatagati twi kiambiriria hau ni hora makiria andu ni kuriganirwo mariganirwo atiriri July ni gukoragwo kiheho na kiheho kia July giukaga na kihuti gigoka na mirimu ya homa thibitari nyingi ikoragwo ciina andu arwaru ni undu wa viruses cia homa na turakinya July koguo twikianjia koguo kiria ni shadow maundu maria tuonete ni shadow na riu andu amwe matire maramenya na gwiciria president ni ndiramu support ni undu wa kuoya ikinya riu aroire although tondu tukoretwo tukibalance kindu gitagwo muturire lives and livelihoods yes na riu koguo andu aitu especially andu aria tu Nairobi no to Nairobi ona andu aria mena kuicagi-ini ona kuicagi-ini murimu no urathiururuka no kuri andu matarathimo true o uri andu marathimo ithimi ni nyingi muno Nairobi andu a Kiambu ni makuhiriire Nairobi na ni kuo laboratory nyingi ire Naikuru ni guthiathiete na mbere koguo ni kuri laboratory cigana ona o uri andu marathimo kundu ingiuga murimu ucio wethi na kwina ithimi reko ni ta mabatha tondu mabatha mena ithimi na so far ambire kuguthugucia ni maguthirwo na makioyo horo ucio na no ritu koguo ni moire no ritu so andu aitu gaka ni kahinda karia getagwo ka wihuge ni tuiguaga tutiari kuo hindi ya mau no ni twiragwo ni ya baba na cucu kwi hindi yetagwo ya wihuge gaka ni kahinda ka wihuge tukiaria uhoro wa covid na ni hindi ururu wayo na turia turaheo report ni Kemri ni ati kwina variants ni no covid-19 to variant turia twokire ria mbere ni tuthiete virus iyo ni cenjagia muno ni cenjetie icenjagia muno tondu wa nature yayo no kwina variants imwe ciukaga iratamba muno tariu hena yo imite South Africa na ni tambite yo guku gwitu ni iratamba muno koguo ni ragwatanio muno no ria andu aingi maragwatio ri no guo mararwara no guo amwe meguthie thibitari no guo amwe meguthie ICU kwina variant ya kuma kuria yonekete fast kuria UK ona we guku gwitu na no ko kwina ingi so na it is important
andu moe mawatho Niguo. ma covid Niguo. seriously. Tugithi na mbere na kunyitanira na Dr. Moses na nigetha tuigira thiini wa shindano nigetha tumenye ireka atia na irateithia atia na ni andu ariku me vulnerable na ni andu ariku magire gukorwo matakire muhari-ini wa mbere ngoro ngimenyithia uhoro wa Almasis Land Solution magigwitira Baraka Gardens Batu ici ni brought prime muno ire barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass mita 500 kuma Kalundu Market na cie thutha wa Missing Resort 50 by 100 radio 150,000 only wagura cash na wariha na installment ni 175,000 ukariha 75,000 deposit balance ukariha na mieri na kana 6 warikia kuriha ukaneo title deed wihike wigwatire buroti thini wa Baraka Gardens Matu kundu kwega muno ungiaka kana urime na kwina maundu mothe beacon shikuo thitima na mai ikuo na barabara ni njega andu matwaragwo muthenya na Wednesday na Saturday kuona mugunda macerere umuthi Thika Clearbone Towers 4th floor Clearbone Towers 4th floor Suite D3 Biashara Street kurigania na Safaricom Care Center. Thimu ciao cia thimu ni 0711 082727 0711 kurigania uhoro wa Jaza nigetha wigwatira kimanjika gia ciringi ngiri 100 ni ngukorwo ngikunegereria tukiinikiriria itha pay bill ni 883 account name Jaza utume ciringi 100 tute tigiti na nigetha ngunegereria 100,000 cash money pay bill 883 account name Jaza utume 100 tu ngunegereria 100,000 cash money thaici na nigetha we boost ke biashara kana wambiririe o kaundu kana urihe nyumba tondu ndu uria guguthie kirisho igara no urihe nyumba mieri 3 kanena nigetha wikare uko chonjo kabisa ndagitari tuingire thiini wa shindano shindano ni rokire na by the time twambiriirie kumeigwa nitwaiguire andu maramegua yohia andu makauga ndika andu mathungu marenda guturaga athungu marenda kunina population shindano ino ihana atia leu andu aria mahunjagia kanitha marutaga kiugo gia kuhunjia ku Bible-ini Bible ni authority. Yes. Ungigwa mundu ungi urahunjia na ndarathoma kirikaniro na ndari na Bible riu nakuo twoka maundu ma janjo ri maundu ma shindano ya covid ri andu aria mena uhoro wa maari nia aria twagirwo ni guthikiriria thiini wa bururi wa Kenya ni Ministry of Health tondu thiini wa Ministry ya Health kwina ataramu aria mathomeire maundu ma janjo kwoguo authority yumaga hau tondu riu we wangeci ukiroka ugiukira kiroko guka Kameme na umokagira kiroko makathie Kemri guthoma maundu mariku macio andu aria angi tungithikiriria authority ni World Health Organization yes. irehete mabũrũri mothe mathi hamwe na kwina andu aingi ataramu andu aria angi tungithikiriria ni organization yetagwo CDC Center for Disease Control hena imwe ya Addis Ababa ya Africa na hena area ya US na janjo iria iguku bururi-ini ni nduirie ne karorwo ne kahitukio ni thirikari ya America ikahitukio ni thirikari ya Ngeretha ikahitukio ni World Health Organization ikahitukio ni thirikari ya Kenya na tukirora uhoro wa janjo turoraga maundu meri very important wa mbere ni raruta wira uria turenda irute effectiveness na janjo eno 100% nirarigiriria mundu kurwara kiria tureta severe disease undu ekurwara athie thibitari na mundu arwara athie thibitari amwe niyo magithia ICU magacoka magakua true 100% nirarigiriria onako turoiga efficacy na ni hari ngurani ya effectiveness na efficacy efficacy results ile roimire studies iria cirigite gwikwo America na Chile na Brazil last week ironanirie efficacy yayo kana ucompete mundu hetwo janjo na mundu tahetwo ri ni 76% na no effectiveness ya kurigiriria mundu kurwara o ati arwarire ni athie thibitari ni igana kwa igana koguo mundu uthecetwo ndarahotwo
mundu thecetwo ndarahotwo. Alright, no ni ararwara. Ndararwara. Ndaranyitwo ni virus. Ni aranyitwo ni virus. No ukorwo nyititwo ni virus. Kurwara na kunyitwo ni virus. Na nduri murwaru. Alright. No ukorwo nyititwo ni virus na nduri murwaru. No anyita? Yes. In fact, 90% ya andu othe Kenya aria maranyitwo ni virus matiarwaru. Kurwara niki? Kurwara ri ni kugia na symptoms. Kuri andu maranyitwo na matire na symptoms. Yes. Na matigo thibitari. Ona amwe aria marathi gwikwo test tondu amwe tariu no wende gu travel. Tariu ni ndinara taigana ona marenda guthie gu travel kuria UK. Mundu ande kuigua gondo ni athie ni ekwo test. Erwo ni positive. Aga paniki. That is symptom. Oh yeah. 90%. Na ni uhoro ni tumuthomithitie haha no anga uingagirira haha koimira haha. Riu kwoguo ri mundu no anyitwo ni virus no ni undu wa riri wangecire kengwire. Gwaku nyumba ri ni gwokwo ni mikora. Ni okai. We uma bedroom. Yes. Mikora ni oka ni afunja ni aingira. True. Yaingira ri thiini riu. Nawe no aigua. Ithe ndugukibanga. Ona to ugite nginya borithi. Na no ukorwo ona kuu thiini ni uri system ciaku. No waigua mikora ye thiini thutha wa ndagika nini ri mikora ihurirwe ima. Tukiaria uhoro wa immunity ya COVID na mirimu iri ingi na to COVID. Virus wona wa heo janjo ukoragwo na antibodies no ni ithiaga ugu igacoka igathira. Ciathira itiga kindu twitaga memory. Kiririkano. Memory card. Kwogo virus no ingire. No yaingira ri mwiri uigwe he nitutharikirwo. Kamuira we bange nigetha urute thigari uingate mikore no ri. No igwa virus ni kuingirite. Kwogo andu matiga confuse. Gutwika ati wathecwo janjo no unyitwo ni virus na no utambie tondu kahinda kau ka ndagika cigana ona hihi no utambie. No ndukurwara undu ati ndukuhotwo. So kwoguo janjo ni njega. Number 1 ni raruta wira uria turenda. Number 2 niri na hathara, niri na maundu mangituma mundu ametigire. Janjo no ni tuiritio clinical study stage 3. Riu ni huthiritwo ni andu makiria ma milioni igana. Kuri kundu kurerikanaga ndagitari ati Italy na mabururi mangi andu no marakua kuri andu mararogotwo street nene na kuri andu marakiuga andu ni maragia na clot ni undu wa guthecwo cindano ino. Tatũthererie uhoro ucio. Wangeci ndiwe kana kuria wathomagira ni uri wona mundu nunuhaga. Anunuhaga niki na aria angi matinunuhaga. Thiini wa society ni tukorwo na mathina maingi. Handu milioni imwe kwina andu makoragwo na mathina ma thakame kuganda. Wanyita gutari murimu ungi ona gutari janjo. Na andu acio mabururi maria mathiete na mbere ni moe ni aigana. Riu ni twarehe janjo. Na andu ni maheo janjo. Yes. Riu inagene rirera kuria ruraya ri na ni rirathirire ri. Ni ati handu milioni 17 ri maheo vaccine ri hari andu 37 magea na clot. Scientists maroya mareka mathabu maroiga atiriri tutanarehe janjo ici ri ni andu igana magiaga clots. Janjo cioka ri ni igana maragia mara compare marona ati tiaingi. Uguo ni kuga janjo tio irarehe kuganda gwa thakame. Iyo itagwo kindu twitaga causal relationship. Hatira na relationship na mabururi macio marugamitie France, Italy, Spain ni macokereire kuhuthira ki janjo. Koguo gutire na side effect yo ya clot. Na study irekirwo America released last week ira involvete andu 32,000 batinono na case yo nemwe. Leo muhuhu ucio wathiururukirio na social media ina maundu maingi muno mega na maingi muno moru.
Andu ni methe information kuria kwagiriire. Good. Koguo nita kuga nyama ititigaga kwendio tondu kuri andu makorwo na allergy ya kuria nyama. Exactly. Koguo andu no mariaga. Eni. Westhill Shelters tugithii na mbere ndirona ni muranyitanira na inyuna turathire tunyitanire wega na andu no marathii na mbere na gwitikia ati king'uki giki ni kiuru na nigithiite na mbere na gutamba na njira nene tukirwo ni ndagitari Moses ati ona ihinda ni riguthuka ona muno makiria ni tondu tuthiite mweri wa mugwanja wa heho wa gathano uria ukuaga andu aingi ona makiria no aria twihokete Jesu ni twi maundu mothe ni mekwagirira no ndendaga irimu ndendaga mundu egitire na gwika uria urerwo ni thirikari ona marigitari gwithamba na gwikira mask. Westhill Shelters magithii na mbere na kumwira mena mugunda na broti kuria magigwitira broti kuria Juja Farm Kiambu County 50 by 100 kurigania na Athi primary na secondary. Broti cici kundu kwega kwina mai na thitima ona mathukuru kwina mo ona muno muno kwina nginya thibitari na borithi ni kundu guthiite na mbere tondu kwina nginya ngari cia ukui. Broti marendia thogora wa ciringi 300 na kwina marihi ma kahora kahora warikia ukanengererio title deed yaku kuona broti ni o muthenya bila malipo. Uhoro makiria mahurire thimu namba 0727 200 100 kana 0724890202 kana umacererwo ofici cia Ruiru Town Gituamba Plaza third floor namba L20 kurigania na fegi ya Cooperative Bank kana Juja Farm Center Arc Building gorofa ya mbere. Westhill Shelters, invest today for your better tomorrow. Ndero tukoro tukinyita rugambiro atiga netha skiza code kuma kwe wa Kafura na guthii thini wa thimu yaku o dial *811*50# na nigetha wigu atire tiga netha cia Ngai tungiathirire tene na wa Kafura Joseph. Tiga netha tu ni ndaigwere tiga netha cia munyombi ikirio kiara ithikiria mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo wa Kafura Joseph nie netha ndaigwireirwo tiga netha ingirio kiara-ini onawe netha uigwireirwo ungienda rwimbo ruu tiga netha rutuike skiza thimu-ini yaku oya thimu uhihinye *811*502# oringi oya thimu yaku uhihinye *811*502# rwimbo ruu nirukuingira thimu-ini yaku. Thengio urathimwo ni Ngai onawe manotha waigwire warigaya weru nigite mwene niundu wa tha cia mumiumbi na niĩ ngũnengererie kĩwanjĩka gĩa ciringi 100 tu na nigetha wĩkwamũre na nigetha wambĩrĩrie gabiacara gaku. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma atĩ kwandĩkwo nĩ kwega mũno no covid nĩ tũthomithĩtie gabiacara gaku nĩ kegega ona okorwo nĩ gegũkorwo gakĩenyenya kidogo. Andũ matingĩaga kũrĩa, andũ matingĩaga kũnyua, andũ matingĩaga gwĩka maũndũ marĩa mangĩ basic thing. Koguo nĩ wega angĩkorwo wĩ handũ na nĩ ũramenya andũ nĩ magĩirwo nĩ kaũndũ no wambĩrĩrie kaũndũ kau tondu ona covid yoka biacara ciarũgamio kũrĩ maũndũ matarũgamaga na hau no ho ngĩgĩa kamwanya ga gũkorwo kĩigithia. Niĩ ngũkũnengereria kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 ũikare thĩ wĩcirie nĩkĩ ũkwambĩrĩria biacara yaku na nĩ ũndũ waku gũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa paybill wandĩke namba ĩno 800-8383 account nĩ mwandĩke Jaza ũcoke ũtũme tigiti wa ciringi 100 tu. Ngũnengererie kĩmanjĩka gĩa ciringi 100 ithaa rĩtanainĩkĩrĩra. Ndĩrona tũtigĩtie ndagĩka 10 tu koguo ndĩrenda wĩhĩke nayo ũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩu. Ndagĩtarĩ rĩu auga nĩ ana marathecwo cindano. Tukiaria horo wa njanjo tondu ti nyingĩ ti njiganu. Yes. Wa mbere tweherie ciana. Yes. Mundu wothe wĩ thĩ wa mĩaka 18 ndarabatara njanjo nĩkĩ gwa kahinda gaka. Wa mbere ciana nyingĩ majority ya ciana na manyita covid ndũngĩmenya nĩ asymptomatic. Oh yeah. Rĩu ona thĩna wa mwana nĩ atĩ no agwatie mũndũ mũkũrũ. Mugima. Number 1. Number 2, koguo tia priority number 1 ya njanjo. Number 2, tutiĩkĩte study ya njanjo ĩno harĩ ciana. Yes. Study nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere na eventually ona rĩrĩa study weriuma rĩ nĩ ũndũ wa ciana iria cingĩkorwo na mĩrimũ ĩngĩ tondũ nĩ kũrĩ ciana ciĩ cukari, for example type 1 diabetes, nĩ kũrĩ ciana hihi ciĩ na cancer. Acio rĩrĩa tũrĩgĩa na results cia njanjo harĩ ciana rĩ nĩ marĩ benefit, but yes. For now
below 18 years rä twatigwo na andå makä ya rä mwana angärwara arekwo atia kana mo ciana itironekana majority nä kå rä o irarwara no nä nini må no nä nini må no ona å ngä rora globally ona ciana iria ikuĩte ciathe wa mĩaka 18 nĩ kidogo na mostly nĩ ciana ciena mũrimũ underlying koguo onao makĩrĩ na bata magitĩrwo so nĩ tũreka study andũ arĩa ahote mũno number 1 nĩ andũ arĩa metagwo healthcare workers acio nĩ andũ arĩa mataraheo cindano nĩ ciana wauga nĩ ciana itiraheo atumia aritũ matiraheo njanjo marakĩra kũheo nĩkĩ tondũ again tũtiĩkĩte study harĩ mũtumia mũritũ kana mũtumia ũrongithia na rĩu kwoguo rĩ mũtumia mũritũ kana ũrongithia rĩ kahinda gaka tondũ covid nĩratamba mũno rĩ nĩtũkwenda kũmera memenyerere mũno makĩria akorwo kũrĩa ũrutaga wĩra ona thibitarĩ atumia arĩa aritũ marĩgĩtarĩ maraheo wĩra kũndũ kũngĩ ti harĩa mbere ti front line nĩ ũndũ wa kũma protect kwoguo na nĩ tondũ tũtiĩ tũramenya kana njanjo ĩno nĩ njega kana ti njega kwĩ mwana ũcio wĩnda nĩ ũndũ wa safety no rĩu mũndũ angĩtuĩka nĩ front line na no nginya akorwo ho ndagĩtarĩ wake no athime one risk na benefit wanyita so acio matiraheo niĩ ndigwĩciria hena benefit risk nĩ onene gũkĩra thaa ici I think nona ũkĩongea president ataramaka atĩrĩrĩ economy hana atĩa kaba gũthara muoyo gũkĩra kuga atĩ anga wĩra nĩ ũrorire exactly rĩu target ya mbere ya kũheo njanjo rĩ nĩ aruti a wĩra a health nĩ ũndũ wa kĩ tondũ nĩo maracemania na arwaru hingo ciothe na ndũramenya mũrwaru ũcio ũracemania nake kana ena covid kana ndarĩ na number 2 nigetha tũmũ protect na nigetha rũciũ agokĩra thiĩ wĩra tondũ tũngĩgĩthiĩ thibitarĩ twae gũkora marĩgĩtarĩ rĩ tũgũthondekwo nũ kwoguo nĩkĩo tũramahe target number 1 globally target number 2 nĩ andũ arĩa mena mĩaka tondũ andũ arĩa akũrakũrũ rĩ amwe nĩ makoragwo na mĩrimũ ĩngĩ ya cukari ya pressure ya kĩ na acio mũndũ arwara covid nĩ mararwara mũrimũ ũkona nĩ mathire nginya ICU kwoguo tũmahe njanjo gũkũ Kenya tũratinirie 58 years niĩ nĩ ingĩrendire tũikaikũrũke no njanjo tũtirĩ na nyingĩ na no tũrie thirikari wona na njanjo nyingĩ rĩ tondũ rĩu ona mũndũ wa mĩaka 50 nena cukari rĩ ifati na mũndũ wa mĩaka 45 andũ arĩa mena mĩrimũ ĩyo ĩngĩ rĩ underlying conditions whatever age above 18 nĩ magĩrĩirwo nĩ gũconsider no for now thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mũndũ wĩna 58 years and above no niĩ nĩ ndĩrahoya thirikari nĩ ũndũ wa andũ acio mena mĩrimũ mena underlying toni marakua Kenya nĩ tũrakĩongereire arĩa tũraiga front line worker tariũ ona inyuĩ mũkĩrĩ front line worker tondũ mũcemanagia na mwĩkaga interview kila mahali you know borithi arimũ nĩ ũndũ wa ciana onao nĩ mekĩrĩtwo hau but if you ask me the top 2 healthcare workers na andũ acio akũrũ haya tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ Moses arathiĩ na mbere na gũtwĩra nĩ ũgwati mũnene ũtũng'etheire tondũ mweri wa mũgwanja nĩ gũkoroka wa heho na ũkĩmenye mũrimũ ũyũ ndũkoragwo wĩ norata na heho koguo take care agakiuga wĩthambe moko wĩkĩre karembeko na angĩkorwo to nginya ũkorwo kiumagara ka kwako na maũndũ mangĩ mekĩrwo mũciĩ Westhill Shelters magĩthiĩ na mbere na kuga mena mũgũnda kũrĩa Juja Kiambu County 50/100 na broti nĩ marakendia 300,000 ũgakĩrĩha kwĩna marĩhi ma kahora nĩ kũndũ kwega kwĩna maĩ thitima mathukuru ona nĩ kũndũ kwega gwa gũikara tondũ ũgendi wĩkuo ngari cia gũkua ciĩkuo kwĩna mena ready title deeds na kuona broti nĩ o mũthenya hatarĩ marĩhi mahũrĩre thimũ namba 0727200100 kana 0724890202 kana umacererwo ofici cia Ũrũirũ taũni Gĩtuamba Plaza 3rd floor number L20 kũrigania na bengi ya Cooperative Bank kana Juja Farm Center Arc Building gorofa ya mbere magakiuga Westhill Shelters
invest today for your better tomorrow. Ngunegereria kimanjika gia ciringi 100 tugicokereria ni undu waku ukorwo gika namna fees. Uthii thini wa M-Pesa pay bill ukorwo gituma namba eno 800-8383 arafu wandike account name jaza ucoke utume tigiti wa ciringi 100 peke yake ngoro ngikunegereria 100,000 cash money tukiucokereria na nigetha ndagitari Moses nake akorwo agitwira tutafanya nini sasa agikorwo tungetheirwo ni ugwati wa gikuuri ni maundu mariku tugukorwo tugika na ringi nduri front line wa karia me ukorwo magithecwo cindano na ringi wewe mutumia kana twana tu tutegukorwo tugithecwo cindano wagire gukorwo ugika atia ni irio iriku wagire gukorwo kiria ni vitamin iriku wagire gukorwo kinyua akorwo agituhe ugi ucio tugicokererie tukorwo tugithie bureki ndukanaire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Kameme TV. Karibu kwa Haulo. Ino ni thoko nene na huthu muno Kenya. Igira thoko ya Haulo uhonoke mbeca nginyagia 99% hari indo ta thimu, TV, nduthi, gari, laptop na ingĩ nyingĩ. Twĩkomwe wa ndeto ĩno njega. Auction ĩno ĩhingagwo mũthenya. Bid o rĩu nĩ ũhũthũ ta ABC. O rĩu ingĩra paybill ĩkĩra 77892. Account ĩkĩra kĩndũ kĩrĩa ũrabidĩra ta phone, TV, laptop, bike. Urumanĩrĩrie na bid yaku. Ha amount ĩkĩra ciringi 20. How low can you go? Bid, bid, bid. Oh yes! Kiambu migunda yendetio ni kuinekerera irainekerera no he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm Kiambu County kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Guku kwina bara njega biũ, ngari cia ukui wa muingi, maaĩ, thitima, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kueragera na ofisi cia county government ni kuirakwo na thoko ya muingi. 50 by 100 ni 300,000 na ciena red titles na no urihe na installment. Na broti ni muthenya gutari marihi macerere Ruiru Gituamba Plaza gorofa ya 3 L20 kurigania na Cooperative Bank Juja Farm to the Center Arc Building first floor. Thimu na 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Who could handle all the madness in this? It's your friends. I wanted to say that I appreciate you guys so much. Wow! Your passion. This is your fault. Your romance. Cheers. Your drama. I invited VIPs, not gossips. Your heroes. It's your moment with your stories. Made at home for your home. 'Cause great stories start on DSTV. DJ Cuddies. Kameme TV. DJ Cuddies 254. Hey, hey. Ewo imombi newarire Rebororo ne taifuku Rebororo ne tai Kameme TV. Aito ne mombi Etu doe demoni ni doe kolire nako
Ngicokereria ringi ngacokie ngatho tondu kuri andu aingi muno maranyitanira nani ngoro ngimarora thiini wa Facebook Kameme TV Kenya kwina andu aingi muno marathii na mbere na gukorwo makinyitanira na ithui na kuri andu maroria ciuria na tondu twatigaria ndagika itanyihiire 15 na ndagitari no ukorwo kioya kamweke gaka gukorwo ukiuria kiuria giaku. Kameme TV Kenya Facebook twi live na ngakuririkania uria ndagitari arathii na mbere na kuga ni kuruo na gukira mbere tondu tuthiete mweri wa mugwanja uria kwina heho ya gathano kuria guthiaga na mbere na gukorwo andu magithie muno kurwara mirimo ya pneumonia. Tukoro tukineana kimanjika gia ciringi 100 tu na nigukoretwo ngikwirira ugwiko uthie thini wa M-Pesa paybill wandike na beno 883 account ni mwandike Jazo Shokio tume ciringi 100 tu nikupatia 100,000 cash money. No ikereka riri ringi kwina mundu ungi muhotani wa ciringi 60. Ndirona Muthoni ni muhotani namba yake ni 0719 karigia na 621. Hello Muthoni Yo kuhana atia ni kwega muno rucini turakuhurira we mwena uriku ndi mwena wa Gatundu niki wikaga Gatundu ngoragwo tuo guku mucii ugika atia kurithia mburi me mburi mena ng'ombe karia ni kaingi ni ciaku ka ni cia aciari ni ciakwa o kugeria oh wonderful Riu umuthi tiwe wakihotana kimanjika gia ciringi 100,000 cash money niwe wahotanira wambiriirie guthari urenda gwika atia na mbeca icio wonderful Ngai akurathime ukwira andu aria angi marerorera atia tondu twina ciringi 60,000 mathake cio mathake ni kuhetani uguo ndacitana asante sana Mary Ngai akurathime na inyuĩ mũrathimwo thank you. Haya turogicokereria ni kihumo ni gukunengereria kimanjika gia ciringi 60,000 cash money tondu koragwo na hotani atatu na ugicokererio ni ukunengererio 60,000 cash money ni undu wa gukorwo ukigire thiri wa M-Pesa paybill wandike na beno 883 account ni Jazo Shokio tume tigiti wa ciringi 100 tu unengererio kimanjika gia 60,000 cash money ni kihumo ithari kiinikirira twina ndagitari Moses agithie na mbere na gutwira ugwatio na ni munene gukira hau kabere ni hindi phase ya covid ya gatatu irambiriria tutire turakinya ona nuthu na tugukorwo tukigitira tu ni undu wa kurumirira mawatho ma thirikari tiga gutinda ukihurana na thirikari erga ni rahingire kanitha surely onawe ndirona andu uria makuite nginya andu a kanitha. In fact turaragia kuri handu group tukoragwo na tukorwo na Pastor JJ agakikorwo amakete muno ni undu wa gukorwo ahunjia aria makwite ni aingi muno makiria agagithie na mbere na kwira andu Pastor JJ andu megitire wagikora kwi mundu ungi tu ari muhunjia ati uranegena ati president ni arahingire kanitha surely we nduonete andu makwite kana hindi mundu amakaga wakua wewe wakua nirio kamaka koguo ni ihinda ria gukorwo tukiega kurora maundu macio mothe tondu gutire kindu gikirite muoyo kana ati ndagitari moyo ni umwe tu niguo uturire ni uyu ni umwe na riu wona mundu akua ni akua ma na tikahinda kanene nie ndireciria mwaka wa 2021 tugigakinya haria muico ni tugukorwo tukinyukitie haraya muno ku deal na COVID-19 niguo riu kwoguo andu twitikire tondu COVID ti murimu mwega aria marwarite ni moi true ona aria marwarite makahona ni moi ti murimu mwega niguo riu kwoguo twitikire na ni important mundu agikorwo ena symptoms ni twerite andu COVID wona yaingira he handu ikinya gukagea no rugari ungikorwo ni uragea no rugari kaingima utuku ki ucoka wambirie kuhaya karuhayo kangi karahayo ni wega wa mbere o assume ni COVID ono taro rathimo true tondu weka uguo ni ukugitira andu aria wendete niguo to no wambe we yeherie
ona ũgĩthiaga gũthimwo tondũ tũgĩkinya symptom wenge ya kũrwo nĩ kũremwo nĩ kũhuhia you know rĩu nĩ wamenya nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩrĩ thibitarĩ kwoguo nĩ wega andũ twĩmenyerere mũndũ ũcio kũrĩtie kĩũria rĩa atĩ nĩ ũndũ wa allergy na njanjo allergy nĩ cia mĩthemba mĩingĩ na thĩinĩ wa population nĩ gũkoragwo na andũ mena allergy nĩ kũrĩ andũ me allergy ya kanyau kũrĩ andũ me allergy ya maima ngũkũ kũrĩ andũ me allergy ya kĩro kĩa mbembe o mũndũ kũrĩ andũ allergy nĩ nyingĩ kũrĩ andũ marĩ allergy ya ndawa cia penicillin kũrĩ andũ marĩ allergy ya ndawa cia sulfur na nĩ tũmoragia thibitarĩ-inĩ mũndũ akoragwo na allergy ya kĩndũ fulani gũtirĩ mũndũ ũngiuga nĩoĩ kana ena allergy ya njanjo ya COVID-19 na ti njanjo yo nyene ĩrĩa njanjo yo nyene ũngĩkorwo na allergy nayo no ũkorirwo na parts tondũ nĩ harĩ njanjo yo nyene na nĩ harĩ tũindo tũu tũmĩthondekaga kwoguo ndũngiuga ndũkũheo njanjo tondũ atĩ nĩ ũrĩ allergy ya penicillin tondũ njanjo ĩno ndĩrĩ na penicillin njanjo ĩno ndĩrĩ na sulfur ũrĩa tũreka nĩ atĩ njanjo ici tũraheanĩra thibitarĩ na wona waheo njanjo ũramba kwĩrwo ũikare handũ ndagĩka ta 100 for observation na tũraheanĩra thibitarĩ tondũ nĩ tũĩ no kũgĩe na emergency kwoguo na marĩgĩtarĩ mena tools kwĩ ndawa tũhũthagĩra cia gũtangĩkĩra mũndũ wĩna ũngĩreact kwoguo we ũroiga hihi nĩ ũrĩ allergy ya penicillin ndũrĩ na allergy ya COVID-19 thiĩ ũheo njanjo angĩkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa merĩtwo no teng'ere nĩguo yes na ihenya kũrĩ na symptoms ingĩ ndĩraiguire cirongereka ta rĩu nĩ ngwaragia na colleague ũngĩ wakwa hakĩnjĩra colleague wake araiguire rugarĩ kũharwo kwĩna symptoms ingĩ ciongererekeire symptoms nĩ nyingĩ tondũ virus ĩno rĩ yambĩrĩria haha maniũrũ-inĩ yathiĩ na hau mũmero-inĩ yaikũrũka nginya mahũri-rĩ nĩ harĩ cells iria specific ikoragwo na harĩa ĩnyitagĩrĩra nĩ ta cabi na kĩrĩa na kuburi na cell ĩyo ĩtagwo AC2 receptor kũrĩ cells ingĩ ciĩ thĩinĩ wa nda ikoragwo na AC2 receptor gwĩ cells ingĩ ciĩ thĩinĩ wa thakame thĩinĩ wa mĩkiha ya thakame ikoragwo na AC2 receptor rĩu virus hĩndĩ ĩrĩa yaingĩra mwĩrĩ-rĩ na nĩ yaingĩra nginya mĩkiha-inĩ-rĩ no ĩthiĩ nginya ndarĩ kwoguo kũrĩ andũ mara present na kũharwo angĩ maka present na gũturwo nĩ nda ona angĩ makoiga arĩa mathĩnagio nĩ twa acid makoiga ka acid gake nĩ kambatire na nĩ nyendaga kwĩra andũ acio moigaga nĩ marĩ acid mũndũ athiĩ thibitarĩ athimwo tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo acid nĩ mũrimũ ũrehagwo nĩ bacteria ĩtagwo Helicobacter pylori ũngĩthimwo na yoneke nĩ ũgũthondekwo na ũhone ndũgatũre ugaga atĩ nĩ ũrĩ acid nĩ tũkoragwo nayo ithuo tondũ nĩyo ĩthĩaga nyama na mboco thĩinĩ wa nda kwoguo kwĩna symptoms o ũrĩa tũrathiĩ tũmenyete mũrimũ noguo tũrathiĩ tuonete symptoms no symptoms iria most critical ingĩtũma mũndũ ateng'erere nĩ symptom ya kũremwo nĩ kũhuhia na mũndũ ũngĩhota kũmonitor kana kũmenya ũrĩa cukari wake ũikarĩte tondũ ona mũndũ arwara covid ona atarĩ cukari kũrĩ andũ amwe ũrona cukari nĩ wambata ona pressure atarĩ ũkona pressure nĩ eka atĩa nĩ yambata rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrĩ pressure na nĩ ũrĩ cukari rĩu ona nĩ ciambata igathiĩ mũno na nĩkĩo andũ acio makoretwo na mathĩna so symptoms ũrugarĩ gũturwo nĩ nda kũharwo ona rĩmwe gwĩka constipation symptoms nĩ mĩthemba mĩingĩ but iria critical mũno cingĩtũma mũndũ ateng'ere nĩ ũrugarĩ tondũ ũrugarĩ nĩ ũtũmaga mwĩrĩ ukorwo uhana oguo ina gukinogerera mwiri niki kiratuma andu aya maranyitwo rita riri because last time the first phase iri atwambiriirie nayo mundu ni aikaikaraga ugakeigwa ni ikara thikũ ithatu ni atangekirwo ventilation ine ni ekati ni akua niki kiratuma aya rita riri no kunyitwo na gukua
guku depend na kuma riria wanyitwo ni virus ri wamimenyera ha okay na andu aingi especially athuri na no nyende kwariria rume tondu mundu rume agathie thibitari ni akoragwo urangitie ciuria no ngirora ona Kenya na globally ni turate arume aingi ni marakwa gukira atumia ni ignorance kuri andu maraikara muno na kwina andu methiini mena kindu twitaga denial ona mundu aigue na karukorora aigue na fever ndarenda gwitikia na wagirire gutengera thibitari kana wagirire gwika atia waigua dalili icio hatiri bata wa ku panic tondu toguo ndimwirire 90% ya andu aria moneka mena covid ona utire symptoms menayo ona matirwaraga koguo turari horo wa 10% no ungikoo ni urakinyitwo ni symptom yo ya rugari na symptom ya gukorora na kwaga kuhuhia ri ni kwagiririo ni gutuma thie thibitari na ihenya tondu wathie thibitari ni ugutangikirwo he oxygen no ngeikara niguo ni wahota guthie ucereirwo niguo tukorwo tukiuga atiriri uhoro wigie na ihenya tondu ndirenda tucokerie ciuria igire na ihenya tondu ni kurikia turarikia kiuria kia mbere apart from gwithamba moko kwigitira na gwikira mask twagire gwika atia diet ini citu kana gwika maundu mariku megutugiririria na ni irio iriku tukuria uhoro wa keri itanda ihana atia thibitari condition citu ihana atia niki kiratuma marihie 300,000 andu mekuruta ku tukirikiriria no mbere daya tukwigitira atia apart from ni watwira twithambe moko ndagitari na ni twekira mask tukuria ki tugaga atiriri you are what we eat you eat kirio riaga ri nikio gituikaga gigutuaga we njigua andu aria mariaga nyama makiuga ati mwiri ndwakagwo na mbao niguo so undu uria very important wa covid na mirimu ri ni immune status yaku irio iria ingikuongerera hinya wa kurua na mirimu ri ni very important irio ta vitamin ikorwo ho na vitamin cionekaga vegetables ini nyeni na nyeni tigakirugwo muno ginya ikiage ginya vitamin citikarugwo irugike na guku gwitu Kenya kwi nyeni mithemba mingi muno riu indo cigukuhe vitamin na ungikorwo wina symptom ri na machungwa na matunda That vitamin C ne teithagia muno kurwa na murimu koguo ona uthari murwaru ni wega kuriaga matunda every day mashugwa muno na he mashugwa mangi me sukari muingi muno moimaga na ku South Africa macio ni maheaga andu sukari mashugwa maya maitu andu maria mashugwa muno mena koruru ni mega muno riu ningi mundu angenyua mai mena ndimu utherukie mai utinangie ndimu wikire ona uthari murwaru no mari ni uteithagia muno system yaku gukorwo njega igutukania ndimu na whisky tigana na whisky tigana na whisky tukania ndimu akao kwina kindu kingi ukuongerera ri no ongerere tunyamu twitagwo jinja dijin tondu jinja ni ri nginya minerals maigwe kwina minerals ta zinc yes ciekuo thiini wa jinja na thiini wa nyamu ici cietagwo turmeric koguo icio ni tuwi nutrition na kindu kingikuhe immune boost immune yaku icio ni cio indo iria njega viruses na germs ni ciendete cukari muno koguo ni important kunyihia cukari na kunyihia cukari to cukari ro twikagira cai-ini especially ungikorwo wi murwaru na ni kuhona urahona tigana na cukari ona nyihia irio twitaga starch kana carbohydrate ngima geria muno kuria nyeni nyingi na matunda na ungikiona tunyama no ukirie na gathubu hau no atutetera na gathubu na makuno you know true so diet ikuhe mwiri waku capacity ya supplements ni njega supplements riu ndu Kenya ni ciaige matingi afford supplement iria njega nie ni irio icio riu cia matunda no ngi afford icio ingi no uki afford na we murwaru ri calcium he vitamin C eho itherukaga
nĩ njega no niĩ ingĩ recommend macungwa oh yeah tondũ natural na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmarĩa anyway even other times true condition in the hospitals rĩu rĩ wona president akĩhinga rĩ nĩ atĩ ICU nyingĩ gũkũ Nairobi nĩ njiyũru oh lord na no ũkorwo gũtwarĩtwo rĩu nĩgetha ũheo oxygen ta he hĩndĩ njĩrĩga gũtwara mũndũ thibitarĩ ĩmwe nene gũkũ Nairobi na tũtionire gĩtanda ũrĩa ndagĩtarĩ o ũguo tũtionire rĩu ndũĩ mũndũ ũngĩ ndangĩkĩeherio macini-inĩ wĩkĩre ũyũ karĩ kũkĩrĩ maica mega gũtirĩ muoyo na muoyo so rĩu condition ya thibitarĩ gũkũ Nairobi dangerous kwĩna andũ aingĩ mũno arwaru na kwoguo andũ nĩ tũkwendwo twĩgitĩre ũndũ tutekũbatara gũthiĩ thibitarĩ andũ arĩa mangĩhota kũrorerwo mũciĩ arĩa matarabatara oxygen as soon as mũndũ nĩ ekũhota kwĩhuhĩria agathiĩ mũciĩ rĩu ũhoro wa bills why are they exaggerating rĩu bills rĩ ndũĩ gũkũringana na ũrĩa ndũĩ mũndũ akĩoha ng'ombe yake harĩa kwenda mama oi ũngĩthiĩ kũrĩa KU teaching and referral rĩ nĩ thibitarĩ ya thirikari ũngĩthiĩ kũrĩa Mbagathi hospital Kenyatta National Hospital nĩ thibitarĩ cia thirikari ithuĩ taxpayers nĩ ithuĩ tũra subsidize no ũngĩgĩthiĩ thibitarĩ ĩngĩ private rĩ rĩu ndũĩ nao mũkĩrĩ na oxygen ĩkĩheanagwo na ithaa ĩrĩhagwo na ithaa so no njũrie my colleagues arĩa me thĩinĩ wa private hospitals mamenye atĩ magerie mũno manyihie thogora tondũ mũrimũ ũyũ ndũrathura na gũtirĩ na mbeca biacara nĩ iguĩte insurance nacio ciĩna nĩ iraregire covid nĩ irathiĩ ũguo ikoiga ĩhĩ tũgũkinyia hau nĩguo yes nĩ thengio ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa may God bless you na kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wambĩrĩirie twagwĩtirio haha na nĩ ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũĩrĩra mũrimũ ũyũ wa covid-19 may God bless you and protect you at the same time kiugo kia mwisho andũ no ona covid ĩkĩrĩ kuo andũ a Mũrang'a no kwanyu mũciĩ ũkwenda kũmera atĩa tũkĩrĩ niĩ mĩaka mĩingĩ ĩrĩa ndutĩte wĩra rũhonge rwa gũtuĩria na kwandĩkithia na gũthomithania ũhoro wa njanjo na mwahe opportunity nĩ ngenaga tondũ ũhoro ũrĩa ndĩ naguo ndũngĩndeithia no heanĩte nĩ njiguaga wega koguo nĩ ngũmũcokeria ngatho na arĩa mũtũthikĩrĩirie andũ a Mũrang'a manjũĩ Dr. Moses Waciko na thayũ na nowe ũyũ na maũndũ macio mangĩ marĩa tũciraga na inyuĩ macio nĩ tũrĩcira kahinda gaka rekei tũrũe na covid na mũikare mwĩna mwĩhoko mũkĩmenyaga atĩ tũtigũkua ithuothe nĩ tũgũtigara na Ngai nĩ egũtũmenyerera na mbele iko sawa na Dr. Moses chonjo kabisa asanti daktari God bless you na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na ithaa rĩngĩ ũrĩa gũka na nĩ watwĩra ũhoro wĩgiĩ kwĩgitĩra frontline workers na andũ makorwo magĩthamba na kũrĩa supplements mũno kũrĩa matunda mboga na kũnyihanyihia cukari thank you God bless you too amen thank you tugacokie ngatho nĩ ndagĩtarĩ Moses na nĩ ũndũ wake gũka na nĩgetha gũtwĩra ũhoro ũcio twerwo wĩgitĩre ndũgateng'ere thibitarĩ tondũ ona kũu gũtirĩ space atĩ ona ũngĩrwara ona watuĩka ignorant wambie kuga ũhoro wa president na kĩ wage kwĩgitĩra warwara there is no space ya ICU koguo no wetereire na kwaga andũ magakĩhurũkĩrwo hau nĩ kuoraigua ũkĩona andũ makĩnegenia mathigĩtarĩ tũkire na baba witũ tũkire na mami witũ anga nĩeka atĩa tũmwĩrire nĩ mũrwaru tene gũtirĩ ũndũ egwĩkaga ndangĩka ũndũ tondũ thibitarĩ nĩ njihũru the best thing nĩ kwĩgitĩra gwĩkĩra mask na gwĩthamba moko na gwĩtigĩra Ngai mũno makĩria tondũ augire nĩ wega kũmwendaga na kwenda andũ arĩa angĩ you don't know onacio makuĩte gũtirĩ mũndũ ũramenyaga nĩ egũkua harĩria ngoro yaku na ũmenye ũrĩa mwĩtainwo na Ngai Almasi Land Solution Baraka Gardens Matu makiuga nĩ maramwĩtĩra buroti cia 50 by 100 barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass kũndũ kwega kwĩna rami kũndũ kwega kwĩna thitima kũndũ kwega kũriganĩtie na thoko nĩ 150,000 cash na warĩha installment ũkarĩha 175 ukuriha 75 deposit icio ingĩ ũrĩhe mĩeri 4 na 6 warĩkia kũrĩha unapewa title deed hapo wĩhĩke wĩgatĩre buroti thĩinĩ wa Baraka Gardens Matu kũndũ kwega mũno kũgwakwo na gũgũikara na gũgũkũra mũno andũ maratwarwo o mũthenya na Wednesday na Saturday kuona mũgũnda macerere ũmũthĩ Thika Clearbone Towers 4th floor Suit D3 Biashara Street kũrigania na Safaricom Care Center thimu ciao ni 0711
0827 27 0711 0827 27. Nake Wakabura arakiuga nguraro-ini tukorwo tukinyita rugambi ruru ni undu wa kuko dayo thimu ino star 811 star 229 hash wa mukire rugambi ruru. Mwiroreri njitagwo Wakabura Joseph na ruo rwimbo rwitagwo nguraro-ini na nima ni nguraro-ini cia Jesu ciatunyitithanirie na Ngai twari andu a guthira twari andu tuhu nguraro-ini cia Jesu igituma tutuike andu kuri ungienda rwimbo ruru rutuike skiza thimu-ini yaku no ngwihoe na gitio unyite thimu yaku uhihinye star 811 star 229 hash origi oya thimu yaku uhihinye star 811 star 229 hash ni ukwigwatira rwimbo ruu na Ngai witu akurathime. Thengio muno ni ngwenda tugacokie ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na nĩ ikereka rĩngĩ wa gũthiĩ ndurumeni matũra-inĩ ngũririkanie